Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ harĩa hothe ũrĩ, karibu sana. Nĩ mwarikia kwaria ciĩgiĩ ũhoro wa ũteti mwĩna mami mwega kana woman rep wa kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua Faith Wairimũ wa Gĩtaũ na Kamau wa Kang'ethe. Reke tũingĩre ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya kerĩ, tũkorwo tũkĩrora maũndũ megiĩ ũhoro wa ũrĩmi. Ndaigua andũ aingĩ makĩũrania ciũria nyingĩ ũhoro wa ũrĩmi, tũrorete kĩmera gĩa kũhanda, in fact andũ nĩ manjĩtie kũhanda na maũndũ mangĩ mũno matiganĩte ũhoro megiĩ ũhoro wa ũrĩmi. No ũrĩmi nĩ ũrĩ maũndũ maingĩ mũno kuma training, kuma nginya mũrutwo agĩthiĩ thukuru kana gwĩciria kwenda ũrĩmi na maũndũ mangĩ maingĩ mũno. No kĩrĩa gĩkoragwo na bata thĩinĩ wa ũrĩmi nĩ kĩrĩa ũrekĩra mũhuko. No of course twarĩma wega, tũkarĩa irio njega, irio njagĩrĩru na tũkahũna. Nĩyo ĩtagwo food security na food safety. Macio tũkorwo tũkĩmarora nĩ maũndũ maingĩ mũno tũkorwo namo mũthenya wa ũmũthĩ. Ũkorwo na kĩũria kana wende gũcangĩra thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ na mũtaaramu wa ũrĩmi ũgwĩtwo Thuku. Na Thuku nĩ amakagia mũno, athire thukuru wa high school wa Mang'u. Kĩrathi kĩo kĩrĩa mathomaga kũrĩa Mang'u high school, agekora tu nowe wekaga ngirigaca. Na rĩu nĩwe mwandĩkĩte. Andũ aingĩ magĩthiĩ thukuru icio national meragwo wethiĩ wĩke law, wethiĩ ũtuĩke lawyer, wethiĩ ũtuĩke ndagĩtarĩ, wethiĩ ũtuĩke engineer, nowe achuzire karaini kau ka ũrĩmi nĩ kũwenda na ũrĩmi nĩ ũkoragwo na umithio. Tũkorwo na maũndũ maingĩ mũno tũrarĩrĩria mũthenya wa kũgũrũ gathi haraya. Namba itu SMS 22488. Hi, are you my brother? How are you? Twĩrĩganĩte tene. Twĩrĩganĩte tene Njoroge. No ningĩ kuonaga mũgambo-inĩ wa mũrĩmi. Tũrĩ kũrĩa mũgambo na Kĩmiti. Yes. Tarĩu ira tũrarĩ na gĩbindi kĩega mũno kĩa mboga. Kũrĩa mwena wa Kieni na Rumoro. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa hiũ ũrakuona rĩa mbere haha rũciinĩ ndũgĩtũririkanie mũndũ no. Njĩtagwo Jeremia Thuku. Yes. Wa mũtumia wetagwo Nyagũthiĩ. Yeah. Na gwitũ nĩ kũrĩa gwĩtagwo Rari handũ hetagwo Kamai Sulmak. Kũu nĩkuo njiarĩirwo, ngathomera cukuru wĩtagwo Mũgĩko. Mũgĩko ndĩkĩrĩ o harĩa flyover, wahĩtũka flyover hau thĩinĩ. Kũu nĩkuo njiarĩirwo na ngathomera kũu high school otagwo wa gweta, ngagĩthiĩ Mang'u High. University ngathiĩ kũndũ gwĩtagwo Egerton Njoro. Kambuni ndikĩrutaga nao chemical. Yes. Karibu sana. He kĩndũ wandirikania. Kwanyu nĩ Rari? Gwitũ nĩ Rari. Tũraragia na rĩrĩ. Na Karicio nĩ ũmũĩ? Karicio nĩ former MCA. Nĩ wa Kĩrenga. Nĩ wa Kĩrengai? Yes. Tamakania arahanda itũngũrũ, kaĩ Rari kũngĩ kũra itũngũrũ? Rari nĩ kũrĩ itũngũrũ, no iria twakũraga twahandaga tene mwena ũcio witũ wa Kĩnarĩ na Rari iria ciĩtagwo cia macaki. No cia macaki iria cia mahuti. Cia mahuti. Ti kĩa ngwacĩ. Kĩa ngwacĩ. No wĩ Rari gũikũrũka kũrĩa Kĩanda wĩ Kĩmende na kũrĩa gwĩtagwo Matathia-rĩ, nĩ kũrĩmagwo itũngũrũ mũno cia ngwacĩ. Cia white, cia red. Koguo noko mũhecimu Karicio ararĩma kũrĩa Kĩanda kũrĩa gwĩtagwo Matathia. Tondũ Rari ararĩma Rari itũngũrũ, nĩ ngũmũcaria oke onake twarie ũhoro ũcio wa ũrĩmi. No ta mbeũ njĩrĩ, koguo no mũragĩthiĩ na mbere na gũgĩthomithia andũ, tondũ nĩ njiguaga Kamau nĩ njĩra hĩndĩ kũrarĩ na monanio manene mũno maratangathĩtwo kwa Inooro nĩ ũrathomithagia arĩmi kũrĩa Kĩrĩnyaga. Tũrarĩ na gĩthomo kĩnene mũno Mwea. Na kuo twarĩ na Kamau wa Kang'ethe kũu. Na kwarĩ gĩthomo kĩega mũno. Na tũkoretwo na andũ a Mwea nĩ megeragia mũno, tondũ rĩrĩa tũkoragwo na ithomo nĩ mokaga. Wĩra wakwa Njoroge we nĩ gũthomithia arĩmi. Niĩ ndirĩ wĩra ũngĩ. Andũ othe either ndĩmathomithie Inooro, either ndĩmathomithie kũndũ kũngĩ, either ndĩmathomithie physically, ũcio nĩguo wĩra wakwa. Ta njĩra atĩrĩrĩ, tũkĩarangia no ndakĩmenyera na ndagĩkorwo ndakiuga tũkĩanjĩrĩria harĩa atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa warĩ kũrĩa Mang'u High wakoraga wĩ wika tu nowe ũrona ũkĩenda ũrĩmi, nginya arĩa mũrathoma nao ũkona matirona ũrĩmi ta ũngĩkorwo wĩna umithio? Kothi ta ngirigaca-rĩ, hũthagĩra rĩtwa stigma. Tene tiga rĩu thikũ ici mahinda macio ma 02, 03, 04, 05, mwana ethiĩte Mang'u High starehe, cukuru icio ciarĩ nene by then. Ũcoke uge ũrio nĩ mwarimũ ũrenda gwĩka kĩ wa neneha, ndĩrenda gwĩka ngirigaca. Andũ nĩ mamakaga mũno makarigwo hau ũngĩka atĩa ngirigaca mahinda ta macio. Handũ ũke Mang'u wĩke gũtwara ndege, aviation hĩndĩ ĩyo yarĩ nene mũno. Handũ ũke Mang'u ũtuĩke engineer, ũtuĩke ndagĩtarĩ. No niĩ ndaugire gwĩka ngirigaca. Nĩ ndirikanaga Njoroge ndanakwĩra twathomithagio na Mr. Mugai, athomithagia ndĩ wika. Twĩ hau rĩu twĩ nake. Kĩrathi kĩgima wĩ wika? Nĩ andũ nĩ makĩrega ngirigaca, rĩu ndĩ wika. Tũgagĩthoma, no rĩu Ngai akĩrĩ mwega, nĩ njokaga kũu, nĩ niĩ ngoragwo ngĩhendi career ya ngirigaca, tondũ niĩ ndĩrĩ ambassador wa ciana ciĩke ngirigaca. Okay, koguo thaa ici mwana mũciari tarĩu ciana irarĩkirie form 4 just the other day, no ũciĩre no ũrũgame haha no ũrore kamera ĩno ũtekũmahe ithomere ngirigaca kwĩna opportunities? Ngirigaca kwĩna opportunities nyingĩ mũno, tondũ mahinda marĩa weka ngirigaca kwĩna areas nyingĩ mũno. One, no wĩyandĩke. Agrovet iria ci Kenya thaa ici irorete hakuhĩ 100 mamothe nĩ mawĩra. Ũngiuma hau kwĩna kambuni cia mbegũ ciĩtaga seed companies, kambuni cia fertilizer nĩ ciũĩ ciothe, kambuni cia ndawa. The industry is growing. Ngirigaca ina stakeholders nyingĩ mũno. Ũhoro wa gũthomithia arĩmi, ta rĩu niĩ korwo tuge ndirĩ mwandĩke, I'm just assuming, no ko ingĩthomithagia arĩmi, ngoka ngathi gwa Karicio ũcio, ngamuonia kũhũra ndawa gĩtũngũrũ, ngamuonia gũita thumu,
akahe ciringi 50 gwakwa gutianunga gitunguru ni kwanunga. Yes. Haya, tareke njurie kiuria kingi kiria uhoro cio wothe wa urimi turorete kurima turorete kuhanda na mbura ni iraira na by the way kwina thina muingi muno wa mbura iraira rimwe nyingi na rimwe kaga thaici mundu agire gwika utaneciria kurima agire gukorwo giciria ki taru kuhanda uguo riu guku kuhana thaici tugana githungu ni erratic rains ni mbura itaramenyeka rucio kana igakorwo gukaru kuraura wiki imwe kana thiko inya igacoka ikora wagirwo kuhanda short period indo iria iteguthie muno turari horo wa indo cia mieri 3 mboga nyeni indo tu tutari twaguthie muno tondu hena mimera ingi njoroge yendaga mai maingi koguo by now wagirwo gukorwo ugiciria horo wa indo cia mieri 3 okorwo ni ta mboga ta icio turoranagia hwaĩ na nikio actually hwaĩ mugambo wa iro rari about uhoro ucio wa mboga tucitaga season iyo imwe one season crop mboga nyeni tundania tu twa hau turimagwo matathia koguo niguo mundu agirwo kumenya tondu tutiramenya mbura ino ria guthie ni ndaiguire gukirwo ni guthie na mbere no tondu riraringa wega ri kabandu mambe mamihandire one season crop ita mboga na icio tauga tondu we agro economist no tumetire agribusiness consultant koguo ni uthomete uhoro wa economics cia urimi baita yuragira ku tondu andu ni mahandaga no gakora andu mena ona mundu ahandite indo nyingi mugunda baita yuragira ku baita yuragira thini wa cost of production tondu cost of production ni maundu maria urendekana niguo mumera wacio ukinye thoko ugakora tuge hena gitunguru kiu twambiri nakio ugakora murimi ara produce gitunguru kimwe na ciringi 40 per kg production yake labor fertilizer mai dawa ara produce na 40 na ndo mutarire riri waiting charge tondu no getereire a produce na ciringi 40 ikauma Tanzania na ciringi 10 per kg aka foso tondu gitunguru ni kiuma Tanzania na ciringi 10 endia ona ke ciringi 10 agathi hadhara ya 30 koguo ekwagirwo kumenya ki agirwo kumenya indo iria angi avoid hindi ira rarima economy yake agakorwo akimenya mai maya ndirarihio ni kanjuri njagirwo kuhe maria magirire ndika over irrigate fertilizer no ndiraheri oko njagirwo gwikira o mumera 10 gram ndinekira 20 gram labor yakwa ri okorwo ni kurimira ri aiko kurimira mboga ni kugite goro ri aiko he ndawa ingihura tiri ni kuria ritigokeri that's the point koguo no nginya wike economy yaku ya agriculture niguo umenye ati muthenya wa rucio uga produce ta mundu wa Tanzania tondu kiuria ndana kuria maita maingi ni kigituma production ya Tanzania gitunguru ithi gukira itu ndaciragete migunda minene no kiria kihapenete ni ati ku indo ciao iria mara produce ni mekaga mathabu ni makoragwo makimenya gitunguru ningi ni mari makiria Kenyan farmers ni mari mathina mamwe njoroge ni makoragwo ni agutwarwo ni ruhuho riu kindu kina mbia magategera kuothe kina mbia kwiru cina mbia kina mbia kwina herbs na iroka kana kwina kina handu makorwo makimenya niki no nginya ndarima ndikaga kwendia niki hindi ria ngarima no nginya ngona thoko na nga produce uria kwagirire yes haya he mundu ranjira atiriri he mundu ranjuria atiriri tendio twaigua kiruhuo twaigua kindu nikitaru thaici makorofia ni maratuika mena mbia muno kahua na macani ndiramenya uria kuhana guta kwanyu mucitaga atia gadania macadamia indo iria ciateneire iria perennial cio njire cito perennial crops icio ri ni mundu no risk nacio kuhana kana ni wega gucoka ici high yield na cia tuko manini ici cia matuku manini ni njega tondu nicio tukuria immediately ta ugihanda gadamia na nduri hindi ungiruga hwaini murie kwanyu iyo ni business ya future okay icio twendaga tugacitigĩra arĩmi arĩa mena mũgũnda mũnene na gũkũ Murang'a na kũndũ kũrĩa wetha ireka kĩtarũ gwitũ rari kũu kĩnarĩ matiũĩ ngandamia they don't know no mboga ũngĩthi wari ũhoro wa mboga wari ũhoro wa waru wari ũhoro wa minji wari ũhoro wa nyeni karati icio nĩcio ci gwitũ na icio nĩcio cia aiko we wi hau na mbia iria wĩ nacio ũrenda icoke na ihenya rĩ ndũngĩthi kũhanda ngandamia ũkwendwo ũhande kĩndũ kĩrĩa kĩrendekana hau na kĩu gĩtirabatara mũgũnda mũnene tarũ ndania wĩna nuthu ĩka rĩ ndania ũguo ndania ici wonaga rĩ ugikihũthira ugikigĩa mbia muno urimi-inĩ wa ndania na ndania mweri na nuthu wĩna ndania nyingĩ muno urendia na thikũ ici ũhoro wa ndania nĩ ũkĩrĩte muno tondũ nĩ andũ aingĩ rĩu mararĩa ndania mũndũ nĩagĩrĩirwo kũrora nĩkĩ kĩrarĩo o mũthenya na nĩkĩo wonete nyanya itũngũrũ nĩ ciũkĩrĩte muno
tondu everyday kwa mundu ni kurario indo icio. In fact ona ndigå ciakå irio nyingä må no igua gũitarĩ gĩtũngũrũ. Tiguo rĩu. Na nĩkĩo ũraigua gĩtũngũrũ na kĩrĩa tũra produce Kenya rĩ tũraheo backup nĩ Tanzania. Nyanya ndiũka wĩa nyanya nyingĩ rĩu nĩ irauma Uganda. Actually Uganda nĩ maratu overtake rĩu ũhoro wa tomato farming. Ndiramenya kana nĩ pest tũtarĩ tũrahota kũmanage wega kana nĩ kũmenya how to go about it, no rĩu nyanya nĩ ũrakora nyingĩ kiuma Uganda. He ũhoro ũcio he kĩndũ gĩkĩ controversy kĩgiĩ ũhoro wa ndawa iria ihuhagĩrwo mĩmera itũ kũratuĩka nĩ kũgĩte na proliferation kana nĩ kũraima ndawa bũrũri-inĩ wa Uganda na Tanzania kũrĩa kwa gũtaregirĩtagwo igoka gũkũ na arĩmi aitũ mahũra mũndũ ahuhĩrĩria waru na mboga na karati indo icio cia gũkũra na ihenya agaciendia bado itarĩ irarĩkia nyamũ ĩrĩa wathomithĩtie rĩngĩ ĩtagwo post harvest interval kana PHI. Thĩna ũcio rĩ ũcio tu wa mũthondeki wa ndawa niĩ no hau no ndĩmehererie thĩna ũcio nĩ wa mũrĩmi tondu hĩndĩ ĩrĩa twaragia njugaga angĩkorwo ndawa nĩ yandĩkĩtwo wamĩhũra ũmũthĩ tuge ndawa ĩretwo Degree Max angĩkorwo yandĩkĩtwo 7 days ndũkarĩe kana ndũkagethe thikũ mũgwanja itarĩ thĩ. Na rĩu ndĩrona mareka atĩrĩrĩ ahũra ũmũthĩ rĩ ĩgagĩikara rũciũ hagoka customer kana bro kana kĩrori ũkona FHA harĩa bara nĩ arenda mboga icio na arenda nyeni icio makendia. Rĩu ũcio nĩguo thĩna na mau nĩ mahĩtia ma mũrĩmi. No ũngĩregulate no ithuĩ no gũtũ save ithuĩ tũrĩ ta consumer who will save us. Hau nĩ haritũ Njoroge tondũ nĩ ona ndarĩ ũngĩgũra ndawa Agrovet gũtirĩ mũndũ wa follow up wa mĩhũra ũmũthĩ kana rũciũ. Koguo gũtirĩ mũndũ ũramenya okorwo wauga nengera ndawa ng'ania ũkũmĩhũra ũmũthĩ kana rũciũ. Number 2 ti ndawa ciothe sustainaga mũmera. Sustain nĩ kuga atĩ no wone ndawa. Tarĩu kwĩ ndawa ũngĩhũra cia powder thibinanji-inĩ nĩ ũkuona. Iria twetagwo nĩcio anjiristo contact. Wetable powders. Wetable powder WPs iria ikuoneka nĩ cia stain kana nĩ ironeka. No ndawa cia maĩ itionekaga. Ũguo nĩ kũmina ndawa icio gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya. Inatha wandenda kũmina harũ nĩ discipline we ũkamenya atĩ ndawa ĩno wahũra ndwagĩrĩirwo kũmĩthi kwendia tondũ o mwana ũcio waku rauga wathi kwendia Nairobi no maikara Nairobi. Koguo ndũkauge atĩ ici ndathi kwendia ta ciathi gũteo. Reke tu observe PHI. We mũrĩmi ũranyendorera observe PHI ko ndawa yandĩkĩtwo 7 days ndũgetĩkĩre kwendia tarĩ nginyu 7 days. Tiga ũguo na toinyuĩ andũ arĩmi a mĩmera nginya arĩmi a ng'ombe mũndũ nĩ arerwo ng'ombe nĩ yathecwo ndawa agiye gukamira iria thi no rikana rĩtwa tũraga ukamira iria thi nigetha withdraw period nigetha ndawa ikorwo yaima akaririkama na akariendia na nĩkĩo mathĩna maingĩhĩte nĩ ũndũ wa PHI na withdraw period ĩyo ya ko nĩ ng'ombe ũguo wauga ndawa ya mĩnyoo ndawa cia ngũkũma nĩ wagĩrĩire ũkorwo wamĩhe ũmũthĩ uka withdraw ugakamira thĩ ũguo ũrauga nigetha ndawa ĩyo ndũkahe andũ. Koguo mau nĩ mahĩtia ma arĩmi nĩ kaba tukaoyaga mũndũ mahĩtia make mahĩtia ma ataaramu tukauga mahĩtia ma thirikari tukauga no rĩu mau nĩ mahĩtia ma arĩmi handũ hangĩ ngwenda gũthereria rĩ nĩkĩ kĩragĩtũma basi indo athathan nĩguo wanjĩra ũhoro wa athathan nĩguo wanjĩra atĩ indo cia kĩrĩa ciĩna raithi cia kuma mabũrũri ma nanja ciĩna raithi gũkĩra citũ rĩ nĩkĩ kĩngĩ twagĩrĩire gwĩkana nĩ atĩ thirikari ĩngĩtũteithĩrĩria tondu wanjĩra atĩrĩrĩ nyambe ngoithie mũhũthĩrĩre wakwa ngo nĩ andũ ngo ngwandĩkĩte andũ 10 no nĩ andũ 5 no marĩme ngaĩka atĩ ngo nĩ ndawa nganyihanyihia but still that enough gũtuma percentage yakwa ĩgwethe ciringi 30 ũkĩringithania na Tanzania harĩ kĩndũ gĩa kilo 1. One thitima ĩna goro thitima ĩna goro onokorwo ti arĩmi aingĩ marakĩrĩma na thitima na thitima na maguta tondu nĩ kũrĩ arĩmi arĩa mararĩma rĩu atĩ nĩgetha ma determine economy ya price gũthiĩ thĩ rĩ nĩ arĩmi arĩa nene Tok Mwea na kũu ti mũrĩmi ũyũ wa kawaida wa kĩnarĩ ũyũ wetagĩrĩra mbura. Koguo rĩ ũrakora andũ arĩa mara determine cost ya nyanya rĩ mahũthagĩra ndithũrũ no ndithũrũ ĩna goro koguo eka mathabu make rĩ nĩ arathiĩ loss wanjũri ũhoro wa thirikari. Koguo rĩ maũndũ ta fuel mangĩthiĩ thĩ indo ta ndawa tukiuge rĩu na fertilizer inputs we call them inputs icio okorwo nĩ ta fertilizer subsidies icio cirarehetwo nĩ thirikari maũndũ macio mothe wrapped with a ribbon thirikari ĩngĩmarora. Number 4 or number 5 nĩ source of water. Ngoretwo ndĩ na problem mũno na ũhoro-inĩ wa maĩ tondũ ũkoraga twĩna mĩgũnda mĩnene mũno Kenya Njoroge na ũngĩthiĩ rĩu tiga rĩu na gũkũ Nairobi andũ monaga tũburoti tũnini tũkĩendio rĩ ũngĩthiĩ na gũkũ ũrũre Laikipia ũthiĩ na gũkũ kũnene Ikamba-inĩ kwaja kuna mĩgũnda kũndũ kũrakũra pixie ingĩtuonaga na Kamau na gũkũ macungwa mathaka mũno rĩ thĩna wa andũ acio nĩ maĩ. I can tell you for sure that Kenya ĩno thĩna ũrĩa twĩnaguo towards food security ti kĩndũ kĩngĩ ti ataaramu ti anything else nĩ maĩ. Korwo maĩ no moneke okorwo nĩ MP acio okorwo nĩ andũ acio othe me in charge
makamenya collection ponds, dams collection water, tondu tariu ni gukura muno, hĩndĩ ĩrĩa gũkura mbura ĩyo yothe ĩgũthiĩ Tana, mbura ĩyo yothe ĩgũthiĩ Indian Ocean, no gwacoka kwara gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩigĩire maĩ ona itata. Nĩ kũria rĩngĩ thirikari ĩrauga gũkaura rĩ, no rikana tũrete njũĩ ikĩhũa. Exactly. Koguo rĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo ithuothe andũ othe marakorwo mena say, toguo mũhecimu ũcio uma haha ekugaga, nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna water collection plants, ũhoro wa gũ collect maĩ, tondu arĩmi aingĩ tarĩu ona Ndeia, ona tiga gũthiĩ kũnene, thiĩ haha Ndeia ĩno Kikuyu, andũ acio marĩmaga indo nyingĩ mũno, no thĩna ũngĩthiĩ kũu ũrie number 1 nĩ maĩ. If in this country, Njoroge, we can solve thĩna wa maĩ, I can tell you we are home and dry. Wĩta mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa ũrĩmi rĩ, thĩna ũcio wa maĩ ũngĩũsolve atĩa? Thĩna wa maĩ, one nĩ kũka ũguo ndauga nĩ ndagweta nĩ ũhoro wa collect maĩ, dams, water ponds. Dams ithondekwo, tarĩu tuge Ndeia, okorwo nĩ Kabangu kwĩna damu ĩrĩa ĩrĩmaga kũu, ũgathiĩ kũndũ ta Ikamba-inĩ kwĩna damu, Turukana ndĩrarĩ na rĩu collect maĩ ta hĩndĩ ĩno kũraura. Hĩndĩ ĩyo kũraura, he ũrĩa tũrachano maĩ macio magathi makaigwo. Korwo andũ no meke ũguo, I don't know who is supposed to do. Na makagai, water ponds imwe na imwe na damu icio ciathondekirwo nĩ mũthũngũ, na hĩndĩ ĩyo nginya kũromĩte biũ nginya njũĩ ikahũa, damu icio cinahũa maĩ. That's the point. Ũngĩrora idea ya mũthũngũ ya gũ-collect maĩ kana gũkorwo hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ kuraga, Africa tũtingiuga gũtiuraga, no rĩu ũrĩa twĩkaga na maĩ macio rĩ nĩmo rĩu tũtoĩ. Tũrekagĩria maĩ mau matherere. Tũrekagĩria mathiĩ tuone nĩ mathiĩ, no ti kuga atĩ gũtiuraga, gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ Africa kana gũtiuraga, nĩ kuraga. Koguo I think priorities cia andũ itekũgweta magĩrĩirwo gũkorwo tũgĩciria nĩ atĩa twagĩrĩirwo gwĩka, tondũ tarĩu maũ ũngĩrora rĩu andũ arĩa mararĩma mũno rĩ na gũkũ maũ na Moro nĩ tondũ rĩu nĩkuo mĩtitũ yatigarĩrĩire na weather nĩ favorable. Koguo korwo no tũke na idea ya maĩ, gũtirĩ hĩndĩ tũngĩkagĩra nyanya Uganda, tũtingĩkagĩra gĩtũngũrũ Tanzania tondũ andũ mena maĩ. Ndakũhe example tu na andũ ũngĩthiĩ magũrũ hahetagwo Ndeia Kamango. Haya, tareke njũrie kĩũria kĩngĩ kĩa naihenya. Ũrĩmi wĩ mbia? Ũrĩmi wĩ mbia, no nĩ wĩkĩte mathabu. Andũ na magĩũka ũhoro wa mbia, njĩraga andũ ti kũthomaga TikTok, Facebook kana kwĩrorera, nĩ ũmenye what you are supposed to do. Ndũkanecirie gũthondeka mbia na ũrĩa wathiĩ kũgũgũ, atĩ ũkagũgũ nĩ kĩna mbia nĩme. Kũmenya kũrĩa mbia irĩ nĩ thoko, thiĩ thoko Marigiti ũtarĩ ũrarĩma, ũrie ũrore tu nĩkĩ kĩrendio gĩtararũgama. Tondũ we woka hau na maindo maku waikara thikũ ithatũ cia butha wate, no he mũndũ woka na kĩna, he mũndũ woka na kĩna. Number 2, quality. Gũtirĩ hĩndĩ mũgũcindana na mũndũ wĩna quality njega, nĩ ũkũmũcinda. Koguo rĩ ũrĩmi wĩna mbia weka mathabu. Number 2, wamenya woka kĩ. Andũ nĩ matige gũkuua ũrĩmi tarĩ second option, tondũ ũcio nĩguo thĩna ũrĩa twĩnaguo. Atĩ nĩ side hustle. Nĩ side hustle. Ũkoraga mũndũ akwĩra thuku ũgoka ndĩrenda ũndeithie kũrĩma, nĩ ndĩrabutirwo wĩra kana nĩ side hustle. No, ũrĩmi is an agribusiness. Nĩ biacara na nĩ wĩra. Nĩ biacara teo ya kuigĩte ya kwendia spare. Tondũ wangenia head mũrarĩ na monanio manene mũno kũrĩa Kĩrĩnyaga na no ũkũgwetete rĩngĩ na Inoro ĩkĩrũgama na inyuĩ mũno, Inoro FM. Ndĩreuria atĩrĩrĩ, ũhoro wa training ĩteithagia arĩmi na njĩra ihana atĩa? Training rĩ nĩ njega mũno, na nĩ tũkoretwo actually ndĩna passion iyo. Kwĩna gap by the way. Kwĩna gap, one ya information, number 2 ya co-embrace, tondũ ũrakora arĩmi aingĩ matira embrace gĩthomo. Tũrathiĩte Marĩira, ngiumĩra gataũni ke hau next, ngĩkora athuri me hau, arĩmi maihũrĩte na gũkũ, no kwĩna angĩ me taũni matiramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ngĩmoria nĩkĩ ithe wang'ania mũtaragĩria, rĩu nĩkĩ kũrĩa tũrathiĩ na tũrakorwo maboga manene na tuoria tũtiragwo nĩkĩ mekĩtwo na twahanda gwitũ matikũraga ũguo. That is what the farmers are feeling. No nĩ thĩna nĩkĩ? Thĩna nĩ tondũ arĩmi amwe nĩ magivire up. Na nĩkĩo tũrauga hĩndĩ ciothe waigua kwĩna gĩthomo hau next. Tarĩu rũciũ twĩna gĩthomo kĩnene mũno, just to mention, kũrĩa gwĩtagwo Chaka nĩ harĩa Nyĩrĩ, hau Chaka hau Chakaranj hau. Thoko ĩyo kwĩna gĩthomo kĩnene mũno gĩthondeketwo nĩ andũ a Nyĩrĩ. Okay, kwĩna andũ a Nyĩrĩ maretwo Petos mathondekete gĩthomo kĩa arĩmi. Nĩkĩ? Tondũ maratucĩte tene rĩ, Nyĩrĩ nĩkuo kwaumaga gĩtũngũrũ kĩrĩa kĩingĩ mũno. Makĩria mũno cio na hau rũgongo kĩa Wara Kĩeni. Exactly. Kũu nokuo kumaga mabrokori. No reproduction nĩ thiĩte thĩ. Koguo stakeholders, county government ya Nyĩrĩ manyitanĩte na andũ acio metagwo Petos mena gĩthomo kĩnene rũciũ, na nĩ ngakorwo kuo. Thaa cigana? Gĩkambia thaa 2
nginya kindu thaa 11. Na njira ni Chakaha. Chaka ndunyu he thoko yakirwo nene muno hau. Ndamiona kwina kanitha wa Gatoreki. Hau gakona githomo kinene muno rucio. Na kiria turauga ni ati waigwa kwina githomo ta kiu gigakorwo rucio Chaka uka. Wauga kiu twari na Kamau gitagwo guo. Kwi kigitagwo Agite, kwi wa Mbugu, kwi wa Ruhiu, we twanona na imwe. Ukagai mugathoma niki? Kwina indo citagwo emerging pests. Emerging pests ni kuga ringi gwi gatambi gatari ku last year no riu ni geoka. Ugakamenyera ku wi nyumba. Ringi kwina murimu ukite wa waru. Ukaumenyera kuwi nyumba. Ukai nigetha ucemanie na andu live. Ni ukinyona TikTok kana ukinyona Facebook nduhana-ini tani undeheire mumera. Koguo turera andu okorwo ni rucio ukana mumera ucio wina thina. Andu a mathira andu ga pest ka wina ko kahure mbica. Kahure mbica kana okanako okogatira. Ana no gaikie gacuba-ini ukenako. Kana kanyore. Uka utwire ati ni gakaniko kagie. Taru wa turaragiriria horo wa kigunyo iki githugunaga mboga gitagwo Shava Grab. Andu angi maramakire muno tukimonia giki nikio githugunaga mboga cienye maronaga hwaini oro mugambo wa murimi. So what you are saying is ukai na mo embrace githomo. Tabe njira tiriri kigunyo giki kiragia andu na mbembe ri taru kona mbembe si hururitwo mahuti hakwi ciothe ri gitagwo atia? Gitagwo ngunga na githungu tugitaga fall armyworm. Ni kigunyo kiuru muno na ndura njiraga arimi kigunyo ta kiu kiria wagirire ni gukigiririria kigoke tondu kigunyo kiu gioka muno na tigia tene actually ni one of the emerging uguo ndirauga emerging pest ni kigunyo gikaga kiria muno na kiu andu aingi ni mageririe gwika maundu maingi na ni ndirona ni githiete thi murimi agirwo guka na mwarubaini he mwarubaini tagwo ni Mesidin mwarubaini ni wi matukaini organic ukahura mbere mwarubaini ni Mesidin ukahura tiri-ini cio ukahura mbembe yaku na ni organic ukahura ni Mesidin kigunyo kiu giokari matumbe macio mokari matiaguaga kiugo ndega atiriri bebe ibegu bebe o hindi no ina mathangu niguo kigunyo giokaga kigunyo kiri ya mathangu kiri ya mahuti uguo kana ni Mesidin hura wega hau nginya hau fanel nio mwarubaini wahura wega ri ihuruta kiria giokaga kurekia matumbi ri tondu kana magunyo macio ni uramenya ni kihuruta giokaga gikarekia matumbi hau ni kihuruta giokaga gikarekia matumbi ito ndigagwo gikiumaga ku urona mundu mugunda urari mwega no ni wa umuthe rucio waroka wakora after thiko igiri mahuti mbembe itire nginya mahuti ni kihuruta riu kihuruta iki gioka ri gikoraga ni uhurire ni Mesidin kiu riu woka ni Mesidin na murubaini ucio ri woka itumbi ria hutania na murubaini ucio ri ni meka kindu tugaga matigucarika matumbi macio matigucarika tondu horo matigutuika tugunyo tondu kigunyo gituikaga egg itumbi larva pupa adult ni kihuruta koguo gikomba gitige giathukiria mbembe icoke gikarekia matumbi kugi na kirekagia matumbi igana ria 50 koguo mbembe-ini iyo yaku murimi wina matumbi 150 hau thiini uguo na tugunyo igana ria 50 hindi twekire gibindi mai mahiu kia ngunga tugitara uguo igunyo koguo it is very serious na iko hena thina wa food security mbembe-ini remember thaisi mbembe na mucere na waru ni irio cia Kenya mbembe mucere na waru mbembe ndiramitara githeri na ngiba mucere nie ndina macua njoroge hwayo urarire indo icio ithatu ndungiaga kindu kime giacio mbembe mucere na waru hatingiaga ngima hatingiaga mucere hatingiaga icio ni irio cia Kenya uguo ri waru ri tutirakirira na mao na kina ngofu nayo ni taru ina goro muno gicando ni ngiri ndiuka ni ui waru ina goro muno tha ici ngunia ndwirega kugura chips gicando 20 kg ona bucket itwita bucket ndo imwe ya waru ni ngiri uri andu hau waru ina kurikia turarikia mathaa maitu guthira marathira mucere naguo tutikiruta mwea ahero perekera no mucere muingi ni gukaga then iwe ngini ni waru mbembe na mucere koguo that's murimi agirwo gwika uguo nguga uguo ni undu wa kigunyo giki kigunyo kiu kingiuka ki target wa mbembe ni gikurehe thina muno na no kinine ta ona ti eka no kinine hakwi mugunda mugima crop failure ciothe ithire maundu ma murimi ni umendete muno tondu nie ri kiria njikaga ri niguo na ndaugaga muthenya ungi ri ni passion oikorwo we urutaga wira na nduiguaga ukire rucini uthio geke uguo ri tigana na wira ucio ha kiuria kingi hindi yo wathie mangu tondu no akijana icokaga mangu we alumni kumathomithia horo wa urimi ri ta githomo kiu thomithagia ta in two sentences tera mwana kiuria na muire tu hiyo utari wekirira urimi na ikarite mucio uguo we na muciari maratirorera uguo eterire ati akona undu ungi we urarigwo ngika atia ikorimi tondu urimi no uhingure agrovet na no urime mugunda twina guo thirikari ya tuthondekera mai water pans tukorwo twina horo wa kurima ndukaigue ati ugistigmatize ati ugeke ndege
niona ni ndathomagira kundu kwari na ndege no ndaugire ngwika ngirigaca iyo na Njoroge na Kamau ndingituika ashamed ni ngenaga muno tondu njiguaga urimi ugitheruka ta githuku Kamau njira mundu aiguaga tari riri tari kihu gikiria nyama kana thamaki mai-ini hindi ra enjoy kiria wika Kamau ria kiri kimwe tuinuke thengio thuku ndakena na twari nawe kuria Kirinyaga monanio maria mwakirugamiria Tosho Chemicals mugeka wega muno tatwire na njira nguhi thaa ici ni urimi uriku uratigia niki ngirima nyone faida kindu kiria ngirima thaa ici wone faida ni gitunguru gitunguru ni kiega nyanya ni kiega ni njega na bado indo icio cia mieri 3 icio ngirima ri no wone faida kiuria ni kimwe wina mai tu ai koduri na mai tiga utindo kirima no iko wina mai rima ona mundu othe angihurira we no wahurire kinjira turime pixi ndakuriri kiuria kimwe wina mai na andu matiri mamenya priority ya mai in farming aikorwo tutigukorwo na mai tutigutire tukiuga ni tukona food security kiuria kia mbere wina mai gia keri ni ta murimi uri ngeyuria gwi thoko ya indo icio gitunguru kina thoko no niki aikoni Tanzania iraturehera ri kirauma Tanzania ri ikominatia haya ingirima umuthi etimieri 3 tu mweri wa gitunguru mieri 3 mieri 5 tu mweri wa na thaa ici kogo ingigikira mugunda umuthi ri ngakiruta mweri wa 8 wa kenda indi ugia Tanzania kingiko kiarekererio ngumenya atia riu hau ri ni tukwaria tondu ni tukiri kutukwaria na thirikari arimi a Kenya makamba kwe Andrea gwatire ni mundu uramenya ati Tanzania ni marerirwo mambe matige kwara gitunguru ni thirikari yo mahande mbembe tona ko gutire na irio ruko gitunguru kiria ginya kirakura guko kumana wake mana no na hake mana rito gito na robo coke thina guko kagio yothe kiragirwo na gia kiawara kiragirwo ni andu a DRC na andu a South Sudan koguo thoko ya gitunguru gwa raiga ikuo no nginya umage tuteithia rikio muroka mwita training Kamau nigetha matuthomithie tuhote guthoma mahinda ndukahande ningi oriri wahanda ri oriri giaku kiomiriria ri ino Tanzania yagwa guku murimi mwega ekaga atia tukirikia murimi mwega eka mathabu make na murimi mwega ni uri urimaga off season ni ndiraugite uguo hwae mugambo wa murimi uri urimaga off season na kana ekire uguo na mai make gutari mbura that's the point tondu nduri hindi ukurima mboga teyo turonanagia hwae gutari na mai kiria kiratumira gudira gwetire hwae kiria kitumaga mboga ithatu ciume ciringire ni tondu inyothe mwina cio nie gwitu tuhete nginya ng'ombe mboga kinari mboga ng'ombe atukuri uguo ukona ni yanyira nginya ng'ombe ndirenda kuguo ndirenda kuga ati no korwo twahandaga off season taru ndakwira waru cina ki ati waru ndone ngiri mundu rawe na mbia ni urawe na waru thaici asante thank you tuma na mundu gwitagwo Jeremia Thuku wanya guthini we tuma nake muthenya umuthe tukira maundu megie uhoro wa urimi na tukoraga uhoro wa urimi wa kiriu na mieke iri kuo thini wa sector ino ya urimi gutiri tukanina uhoro wa urimi tondu mugikuyu ona wewe mwiroreri wakwa muthenya wa umuthe mugikuyu ni murimi na niyo uhoro wa kurima na nigaga turorima gukumia kendekeria hau rigetha njokeri na mohoro maitu ma thaa ithatu tondera mundu tu Mike Jenga na timu yake mari standby Kamau na ni gwenda kwira congratulations director witu Brenda Nduvai ruriri no ruraneneha inoro rucine no iratherema ni murathime na kana ga kahi very good tuge kahi kau konge na makai mere kendetwo no ni ngai na andu na gaga tuika ga gutwithania maundu ma miru very good